nĩ thoko makoretwo maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu thutha wa gũthamirio gũkũ nĩ thirikari hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gĩatũmĩte tũrehe andũ gũkũ kĩarĩ COVID, na tondũ nĩ thiru rĩ, the right thing gwĩka nĩ tũhinge gũkũ nĩgetha tũcokerie anake aitũ kĩharo gĩkĩ na tũkorwo na at least kĩharo thĩinĩ wa Nyeri tũngĩtĩĩra kĩharo tũngĩrutĩra wĩra. Nĩ twĩkĩte mĩcemanio, public participation, nĩ twĩkĩte stakeholders na nĩ metĩkĩrĩte othe nĩ megũthiĩ. Ona ira nĩ ndĩrarie na chairman wa kĩharo gĩkĩ wĩtagwo Kamami na aranjĩra merĩ ndĩgũthiĩ. Koguo hatirĩ na pingamici ithuĩ tũrona ta egũkorwo ho. No rĩu onjoria aya makorio mehere gũkũ thĩinĩ wa thikũ 3 kuona nĩ kĩharo kĩa mũingĩ na athaki nĩ maragagwa gũthakĩra, na oho magongona ma thirikari nene makaga gwa gwĩkĩrwo. Mekwo twehereria structure ici nĩgetha tũhote kũiganania gwĩka ũtheru na nĩgetha thigari citũ cihote gwĩka practice ya parade, na tũmahete up to Friday this week, Jumatatu twambĩrĩrie ũtheru gũkũ na twambĩrĩrie practice ya thigari. Onjoria aya nao makauga matiregete gũthama, no makĩendekithia maheo kahinda makĩria ga kwĩbanga gũthama. Ithuĩ no tũrie tũngĩheo thikũ ta 10 ũguo tũkorwo twarĩkia gwĩbanga. Ura haronania haha twaheo thikũ 3. Koguo thikũ 3 itingĩtũigana, nĩ tũkwenda mũtuongerere thikũ, tũtirĩ na thĩna na gũthama, ithuĩ nĩ tũgũthama wona ihinda rĩa kinya. Gũkĩrĩ ũguo, rĩrĩ no ikinya rĩmwe harĩ mĩhang'o gũthamia onjoria na ngari imwe cia ũkui wa mũingĩ gũthiĩ nginya Asian Quarter kũrĩa thirikari ya kaunti yakĩte thitĩnji njerũ na thoko. Nĩ twarĩtie na traders, tũkaria na andũ a transport sector na magetĩkĩra atĩ stage ĩno nĩ yao, na His Excellency Mũtahi wa Kahiga agĩaka stage ĩno twamĩakaga nĩ ũndũ wa andũ a Nyeri. Koguo ndĩarĩ ya gũikara ũguo ya kwĩrorerwo nĩ andũ mathiĩ marutĩre wĩra kuo, na nĩ gũgũkorwo na andũ more than 10,000 magũkorwo makĩaffectwo nĩ stage ĩyo. Onjoria thoko-inĩ ĩno rĩu nĩ thikũ maratara mbere ya mathamĩte, no nĩ maroria thirikari ona magĩthamagio gũthamio kwao gũkorwo gũgĩtwarithio na njĩra ya gĩtĩo na ũheani wa iwanja njerũ ũkorwo ũkĩheanwo na njĩra ya waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.